Ici nĩ ikundi cia atumia andũ arĩa marĩ na mawathe hamwe na mbeũ njĩthĩ kuma matũũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ol Jororok kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa magomanĩte wabici-inĩ ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mike Muchira nĩguo maheo kĩgĩna gĩa kũmakũria mũtũrĩre-inĩ kĩa UWEZO. Mĩhang'o ya ũheani wa ceki ya milioni 3.5 iratongoririo nĩ maabitha kuma wabici-inĩ ya mũmbunge mũtumia Gitau na wabici ya mũmbunge wa gũkũ Ol Jororok Mike Muchira na kũrĩa maugĩte kuma mambia ũheani wa mbeca ici ũtũũro wa andũ aingĩ nĩ ũcenjetie na gĩkĩro kĩnene. Kwĩ ngurubu iria twahe citarĩ ciaheo rĩngĩ tũgũcenjagĩria na ciringi 100,000 na kwĩ ngurubu iria cikoretwo cikĩheo nĩguo gwĩkũria na gwĩka income generating activities thĩinĩ wa matũũra mao. Kĩrĩa ngwenda kwĩra andũ aitũ a gũkũ Ol Jororok nĩ atĩ mbeca ici mahote gũciutilize wega, mathiĩ biacara-inĩ na wĩra ũrĩa wa papacĩtwo ũrutwo nĩcio nĩgetha mbeca ici cihote kũmateithia. Oho maabitha aya nĩ mahinyĩrĩirie aikari kuma matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua metĩkĩre kwĩyũmba na ikundi nĩguo mahũthĩrwo nĩ mĩhang'o ya gũkinyĩrwo nĩ mbeca ici kuma kũrĩ thirikari nene. Twĩna mbeca nyingĩ UWEZO fund na UWEZO fund gũtirĩ process nene ya ku-apply. Process no kuoka kuoya fomu na fomu ĩno no kũihũria na ũngĩremwo kũihũria twĩna ofisa me ofici magwetereire magũteithie kũihũria na mbeca ici itirĩ interest. Oho ningĩ ikundi ici nĩ ihinyĩrĩirio gũkorwo irĩ maitho na mehũge tũrĩa nĩme arĩa makoretwo magĩthiũrũrũka makĩmahenagia maũndũ-inĩ megiĩ ũheani wa mbeca ici na macũngĩrĩro magatunywo mbeca ciao. Ikundi cia atumia nĩ irahenio nĩ arimũ a maheni mareĩta nĩ arimũ a UWEZO fund, ithuĩ tũtirĩ arimũ. Arimũ aitũ nĩ komiti ĩyo twamuonia mũthenya wa ũmũthĩ. Amemba amwe ya ikundi itiganĩte arĩa twaranĩirie nao nĩ marahĩte umithio wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa UWEZO makiuga mũtũrĩre wao nĩ ũgacĩrĩte biũ. First time twaheirwo 100,000 tũgĩciĩka table banking. Na mbeca ici ikoragwo na grace period ya 6 months. Ũguo before tũcicokie twakoretwo twaciĩka table banking tũgaciarithia na 5%. Ũguo tũgĩkinya gũcokia nĩ twarĩ atumia nĩ marĩ na kĩndũ mũhuko. Secondary twaheo 200,000 tũgĩciĩka pia table banking nĩho rĩu twahotire kũgĩa na project itũ ya kũgũra macini na gũturithia njui. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.